Wiho na wina thayo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani rogocwo muno. Nijui wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai na wina hinya wa Ngai, na ndi na thayo na gikeno kia Ngai na ngehoka Ngai muno, ni tondu Ngai uyu ndacenjagia ona kana akagaruruka. Ni Ngai mwega na Ngai mutugi. Nijui kuria watinda ni watinda umenyereirwo ni uthamaki wa matuini, ugitiritwo ona uikaritio ni kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo muno. Na nijui ni watinda ukiraha mawega ma Ngai, na ni ndatinda na thayo na ndatinda menyereirwo muno muno ni Ngai. Wi karibu sana thiini wa utungata utuhetwo ni Ngai wa mahoya ma hwaini thiini wa kigongona gia Theophilus TV murata wa Ngai, aria mari mwena-ini wa fan page, aria mari mwena-ini wa YouTube Theophilus TV. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Thayo na gikeno ni cia Ngai, no torania ni wa Ngai witu. Tukiambiriria rekei turie rutha o hari uri, wi muthuri, wi mutumia, wi mwanake, wi muiritu, ona wi mwana munyinyi, nigetha ithe wa muoyo etikirie gukorwo tukiambiriria utungata uyu, atuhe hinya na atuhe roho wa ugi, na nigetha tuhote gukorwo tukiaria kiugo giake. Mwathani arogocwo. Rekei tuhoe. Twakwambararia ni tondu wi muthingu, twakunenehia ni tondu wi mutheru Ngai, twakugoca tondu gutiri Ngai ungi tiga we. Ritwa riaku rirotugira, twauthaitha witikire gututheria na gutwamura na gutwitikiria gukorwo twi kigongona-ini giki gia Theophilus TV, nigetha tukorwo tukiraha unene waku, ona tukorwo tukiaria kiugo giaku, ona tukorwo tugithikiriria mugambo waku, nigetha Ngai kigongona kia matuini utwarane hamwe na ithuĩ ona twike maundu manene. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Twi moko-ini maku Mwathani, tugikwira ni thengio ni gutwihokera mathaa maya, ndagika-ini ino, ona gutwihokera muthenya uyu Mwathani, na watwitikiria tukorwo tukiuga we niwe Ngai witu. We niwe tugutura twambararitie, na we niwe tugutura tunenehetie. Gutiri Ngai ungi tugutungata tiga we, we niwe tugutura tugite wi mutheru. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Twatheria riera riri na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, twetia roho mutheru wa Ngai nigetha tutongorie utungata-ini uyu wa riera-ini riri, na tuhotanire maundu-ini mothe. Athamaki a Persia, athamaki a Media aria mathamakaga riera-ini, Ngai wakwa Mwathani wakwa aria mohaga nginya iheo cia andu aku, twetigithukanitie nao, na tugetie muraika murui mbara aturuirire mbara iria ikuo riera-ini, atuhotanire muno muno na atuhithe. Ndahoya kuiguirirwo tha niwe, ndahoya Ngai witikire muthamaki wa thamaki, witikire kunjiguirira tha, witikire gutheria na kunyamura, na witikire Ngai kigongona kiama gutwarana hamwe na ithuĩ. Twatherie studio ino na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, ngitia hinya wa mwaki wa roho mutheru uria ucinaga na ugatuanga macoki mothe ma ndaimono, uria uhigagia andu aku. Roho mutheru wa Ngai uria uhigagia andu aku na kamaruta maundu me thiini muno mothamaki wa Ngai. Roho mutheru wa Ngai niwe twatigiirwo ari mututeithia, niwe twatigiirwo ari murutani witu munene. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ni gututigira murutani, ni gututigira mututeithia. Jesu muthamaki wa thamaki, ngumo na ugoci ni ciaku. Kiria giothe ngukorwo ngihuthira hwaini wa muthenya wa umuthi,
nigetha gikinyie ngumo ya Ngai witu, ngumo ya Ngai uria twendete, muriithi mwega, ndagitherie na ndakiamura na thakame ya Jesu Kristo. Na rĩera rĩrĩ rĩihũrĩte mbara, rĩera rĩrĩ rĩihũrĩte irumi, ndarĩtheria na ndarĩathĩrĩria gũkinyia ndũmĩrĩri ya Ngai witũ o kũrĩa guothe mũndũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Tũrahũthĩra rĩera rĩrĩ gũkinyia kiugo kĩa Ngai. Tũrahũthĩra rĩera rĩrĩ kũhoera arĩa makomete makerigwo nĩ tondũ wa mĩrimũ, kumera marahũke nĩ ahonu. Tũrahũthĩra rĩera rĩrĩ kũmomora na kũharagania wĩra wothe wa nduma na gwĩtĩkia ũthamaki wa Ngai witũ nĩguo ũhotanĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ matukũ-inĩ mogwati, matukũ-inĩ ma mũtino, matukũ-inĩ maiyũrĩte nduma, matukũ maiyũrĩte kĩeha, no we wĩ Ngai hamwe na andũ aku arĩa marakũgoca na mana roho. Roho wa ũhinga ũtungata-inĩ waku nĩ tũreganĩte naguo na nĩ ndeganĩte naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeganĩte na anabii o rũri arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matuaga na nĩ magetua ariũ na arĩ ithe witũ, no tio. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩkwĩra nĩ twetereire kuona, nĩ njetereire kuona ũkĩhotana mbara cia mĩthemba yothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkĩambĩrĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ no twarane hamwe na ithuĩ. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru nĩ egũtũthomithia na nĩ egũtũruta kiugo gĩaku na tũtaũrĩre maandĩko na tũnyite na tũtaũkwo mũno nĩ ũhoro wa ũthamaki waku ũrĩa ũtariĩ. Tũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, tũtaũkwo nĩ ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio, tũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku na tũtaũkwo nĩ ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ũgũtũhe roho wa ũũgĩ no tũmenyithie ũrĩa tũbatiĩ nĩ gũikara matukũ-inĩ marĩa tũrĩ. Ithirĩro rĩa maũndũ rĩ hakuhĩ, no kiugo gĩaku gĩtithiraga, kiugo gĩaku gĩtũrĩte kĩ muoyo. Nĩkĩo tweiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ tũgũtĩĩte mũno Ngai witũ, nĩ tũgũkwambararia mũno Ithe wa muoyo, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũthurĩte no kamũra, tũkorwo tũrĩ nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ndamahitha guoko-inĩ gwaku, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndametĩria hinya wa gũtoorania. Tũtooranĩrie thĩ ĩno Mwathani, ndũkareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũkareke Saitani anyarire meciria maitũ, ndũkareke Saitani anyarire mĩrĩ ĩno itũ, ndũkareke Saitani anyarire kĩrĩa tũrathimĩte nakĩo ona kana kĩhurunje, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai mũigua-tha. Twĩ moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki, tũgĩkwĩra nĩ thengio. Ũtoorania nĩ waku na ũhotani nĩ waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yesu mwega na mũtugi, mũigua-tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya
cia matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka.
Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩgetha kiugo gĩaku na ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Mwathani arogocwo mũno. Ngoro njororo ta nyama atĩ Danieli na Johana arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana ũrathi ũyũ atĩ nĩ warathime, nĩguo mũini wa rwĩmbo aroiga tũkũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Ũguo niĩ ndĩ mũrathime, ũguo we wĩ mũrathime, tondũ nĩ ũrakũũrana na nĩ ũrathoma nĩgetha ũkũũrane. Na harĩa tũtigarĩrĩirie rĩ, roho wa Ngai witũ nĩ egũtũiyũrĩrĩria. Ũguo wĩ mũrathime. Mwathani arogocwo mũno. Mũndũ gwĩtwo Elijah, mahinda marĩa athire akiuga nĩndathiĩ na ngacoka gũkũ mwamenya Jehova nĩwe Ngai, na kĩmenyithia kĩa maũndũ maya nĩ gũkũgĩa na ng'aragu. Na ũhoro ũcio nĩ ũcokeretwo nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa James ya mĩaka 3.5. James akoiga atĩrĩrĩ, githĩ Elijah ndarĩ mũndũ o ta ithuĩ? Githĩ ndagĩciarĩtwo o ta ũrĩa tũgĩciarĩtwo? Na githĩ ndaharirie mũgambo na Ngai akiuma mũgambo ũcio thutha? Ta ririkana ihinda rĩathira rĩa mĩaka 3.5 rĩ, Elijah nĩ ambatire kĩrĩma-inĩ, okorwo ndĩrahĩtia gĩetagwo kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli. Mwathani arogocwo mũno. Na mambatire na ndungata yake. Na mambatara ndungata yake rĩ, nabii akĩambĩrĩria kũhoya. Nambĩrĩria kũhoya akĩra ndungata yake atĩrĩrĩ, uma na njaĩ ũthiĩ ũgacũthĩrĩrie, ũnjĩre kana kũrĩ na ũndũ kũhana. Ndungata yake ĩkiuma ĩgĩthiĩ ĩgĩcũthĩrĩria. Rĩngĩ na rĩngĩ rĩ, nĩ tũhoyaga ihoya ũkona ta rĩtarathiĩ kũndũ nginya nawe ũkamakaga, ũkarigagwo atĩrĩrĩ, Ngai rĩ, Ngai arĩ hamwe na niĩ ũndũ-inĩ ũyũ? Ndũkanagĩe na nganja na Ngai, ũhoete ihoya na ũkarĩkia. Mwathani arogocwo. Ona arĩa me irĩma-inĩ, ona arĩa me ngurunga-inĩ, ndũkagĩe na nganja na Ngai, tondũ Ngai nĩ arahiũha kũhingia maũndũ ma andũ ake. Kana wĩhingĩte kũrĩa na kũnyua wĩ thĩinĩ wa mũciĩ waku, kana wĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ waku, ndũkagĩe na nganja na Ngai. Nĩ kũgocaga Ngai mũno mahinda marĩa ngwĩciragia ũhoro wa ndungata ĩno yake yetagwo Elijah, na ngakena nĩ mũndũ ũyũ ndungata yake ĩno atũmaga. Amũtũmire rĩa mbere agĩthiĩ akĩmwĩra ta rũthĩrĩria kũrĩa igũrũ gũtirĩ ũndũ kũhana, ta rũthĩrĩria nja ĩyo yothe gũtirĩ ũndũ kũhana, riũa matu nĩ mburu, rĩarĩte piũ. Na Elijah rĩ, nĩ arenda Ngai wake oneka.